Thengio mũno Martin Mũnene mwĩna Emilio mwĩ kũu kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Thengio nĩ kũnengereria mwaro gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a na niĩ twĩna mũhũri mbica Dennis Kabirũ. Na nĩma gũkũ aikari a kaunti ya Murang'a marauga nĩ meharĩirie mũno gũtigĩrĩra nĩ marũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ thirikari nĩguo kũhukia kana kũgirĩrĩria virus cia homa ya COVID-19 ikorwo igĩtamba. Mamwe na marĩa makoretwo magĩkĩrĩrwo mũno nĩ mũkana ũrĩa ũrutĩtwo kwambĩrĩria ũmũthĩ thaa ĩmwe atĩ gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũbatiĩ gũkorwo e barabara kana atarĩ gwake mũciĩ. Na ndĩrenda twaranĩrie na aikari nĩgetha matwĩre kana hihi nĩ moĩ mũkana ũyũ nĩ kuga atĩa kana curfew nĩ kuga atĩa. No mbere ndaya ndĩrenda twaranĩrie na mũthuri ũmwe mũhũri biacara wanakorwo kuo hĩndĩ ya curfew maita merĩ. Wambie na marĩtwa maku ũtwĩre curfew ya mbere nĩ kĩ kwarĩ na ya kerĩ na curfew nĩ kuga atĩa. Okay, rĩtwa nĩ Dr. Simon Gathii Gacomo Gĩcuru na ndĩ mũbiacara gũkũ Murang'a na ndĩ ndagĩtarĩ wa veterinary. Niĩ no njuge kĩndũ kĩa mbere curfew kũmĩona ya mbere nĩ twĩ twana tũgĩthoma primary school twagĩragwo nĩ thigari kĩroko firimbi yahuhwo tũgathiĩ tũrĩ ngurubu ya arutwo tũgatwarwo thukuru tũrangĩirwo nĩ thigari ta igĩrĩ kana ithatũ cirĩ armed magathiĩ ithuĩ tũkaingĩra irathi thaa ciakinya ningĩ tũkagĩrwo tũgacokio o mĩciĩ-inĩ ĩyo yarĩ protection ya ciana against mau mau ĩtoo ĩtuĩka rĩngĩ no magĩtwĩke any damage. Ĩrĩa ĩngĩ nĩ hĩndĩ ĩno kwarĩ na mũthukathũko wa thirikari ya mũtongoria witũ wetagwo Moi rĩrĩa endaga kũgarũrwo nĩ Air Force. Rĩu rĩ nĩguo mahote kũhata andũ acio othe marĩ involved arĩa mamajoinaga rĩ, nao magĩka atĩa? Thirikari ĩgĩkĩrwo curfew nĩguo mahote gũthiĩ door to door gwetha andũ acio mendaga kũgarũra thirikari. Rĩu nĩ tũkiuga atĩrĩrĩ, curfew nĩ ĩrĩ bata na gĩtũmi nĩ tondũ nĩ ĩgiragĩrĩria maũndũ maingĩ matuĩke marathiĩ na mbere, kĩrĩa kĩrakananio gĩgathiĩ na mbere o ũrĩa kĩagĩrĩire. Kĩrĩa kĩngĩ nĩ kuga atĩrĩ, ta rĩu ona mahiũ, ndĩ ndagĩtarĩ wa mahiũ, nĩ twĩkĩraga quarantine ĩrĩa ĩtagwo karandi. Handũ hana hagĩa mũrimũ, ndagĩtarĩ ũrĩa wĩ in charge wa gũtikagĩe ng'ombe ĩkũ move kuma hau ĩthiĩ hangĩ, ũcio no curfew ĩngĩ ĩyo. Curfew ĩyo rĩ, ĩkĩragwo deliberately nĩguo mũrimũ ndũgathiĩ na mbere kũneneha na kuma harĩa ũrĩ ũthiĩ kũingĩ. Haya, rĩu twĩna curfew gũkũ ĩrĩa ingiuga nĩ wega mũno thirikari gwĩkĩra curfew ĩyo nĩ ũndũ wa kũnyihia mĩthiĩre ya andũ tondũ nĩ ithuĩ tũrarwara na no ithuĩ tũngĩgwatania. Mũndũ ũtegũthiĩ ndangĩgwatia ũrĩa ũngĩ akorwo hatirĩ na mũndũ ũngĩ mathiũrũrũkanĩtie nake. Nĩ kuga atĩrĩrĩ, ikinya nĩ rĩega na rĩrũmĩrĩrwo kũrathiĩ tondũ mũrimũ ndũngĩcanga. Thengio mũno, thengio mũno nĩ wakĩigua agĩtũtarĩria we nĩoĩ curfew igĩrĩ na anakorwo kuo hĩndĩ ĩrĩa thirikari yanaruta mĩkana. Na rĩu ngwenda twaranĩrie na wakiri gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a tũthathaũrĩre wega na njĩra nguhĩ curfew nĩ kuga atĩa. Ũrorete harĩa. Nĩ wega mũno niĩ njĩtagwo Mbũgua na ndĩ wakiri gũkũ Murang'a na ta kĩũria kĩu ndorio curfew nĩ mũkana kana nĩ watho ũheanagwo nĩ thirikari na curfew o toguo ndagĩtarĩ auga curfew cianakorwo kuo nyingĩ mũno to icio igĩrĩ nĩ tondũ curfew nĩ ngũrani. Curfew ĩheanagwo either nĩ mũnene wa bũrũri akaneana bũrũri ng'ima kana mũnene wa kaunti onake no aneane curfew. Twanona tiga icio ndagĩtarĩ twanakorwo na curfew nyingĩ ta rĩrĩa kwarũagwo na gũkũ Mount Elgon kwarĩ na curfew. Koguo curfew nĩ ikoretwo ciĩkuo no gũtirĩ gwakorwo na curfew ya bũrũri mũgima tiga icio igĩrĩ ciagwetwo nĩ ndagĩtarĩ. Rĩu rĩ curfew rĩ ĩkĩneanwo watho ũrĩa ũhũthagĩrwo nĩ kĩndũ twĩtaga Public Order Act ya 2012 section 8 kana gaturumo ka inyanya ka watho ũcio karĩa kaugĩte mũnene wa bũrũri kana mũnene wa kaunti kana hĩndĩ ĩyo tene arĩa metagwo PC Provincial Commissioner acio nĩo maneanaga acio nĩo maigaga kĩndũ kĩu twĩtaga curfew. Rĩu rĩ curfew ĩno rĩ ĩra affect andũ othe kuma thaa 11 cia kĩroko kuma thaa 11 cia kĩroko nginya thaa 1 ya hwaĩ-inĩ. Na rĩu rĩ kũrĩ andũ arĩa thirikari yugĩte matikũ affectwo nĩ curfew ĩyo na thirikari nĩ yugĩte kũrĩ andũ arĩa a thibitarĩ marĩa mandagĩtarĩ andũ arĩa marutaga thibitarĩ andũ a security maborithi na arĩa angĩ kũrĩ ma watchmen kũrĩ andũ arĩa marendia maguta kũrĩ andũ a pharmacy na nĩ andũ aingĩ mũno nginya andũ arĩa mara transport irio na nĩ wega tuge andũ arĩa mara transport irio acio matihutĩtio nĩ curfew ĩno na nĩ animal farm Produce, either mahiũ kana irio, acio no mathiĩ na bara ta kawaida. No ningĩ andũ aya nao maratuĩka no mathiĩ na mbere na maũndũ maya mata-affectĩtwo nĩ curfew, kũrĩ certificate magĩrĩirwo nĩ gũkorwo nayo, na watho nĩguo ugĩte ũguo. He certificate ĩho o mũndũ wothe wothe thirikari yugĩte nda-affectĩtwo nĩ curfew. Ti mũiganu thirikari kuga andũ aya na aya na aya, no mwaka thirikari ĩthiĩ na mbere ĩmahe certificate ĩrĩa mũndũ angĩkorwo onekana bara nĩ agĩrĩirwo nĩ kũ-produce certificate ĩyo. Na nĩguo nĩ thirikari nĩ wega ĩtwĩre nĩ kwandĩka certificate ici kana andũ aya megũ, nĩ me, kana megũikara atĩa me, tondũ yugĩte licensed, yugĩte andũ aya makorwo na marũa mangĩkorwo nĩ marũa ma ndagĩtarĩ kana kĩ. No nĩ wega thirikari ĩtwĩre certificate ĩno, ũrĩa watho yugĩte rĩ, nĩ atĩ ũrĩa ũraneana authority ĩyo nĩ agĩrĩirwo nĩ kwandĩka certificate. Rĩu rĩ, mũndũ ũrĩa angĩnyitwo akĩũrũra bara kuma thaa 1 gũthiaga atĩa? Watho ũrĩa wĩho wa Public Order Act ugĩte atĩ ũngĩnyitwo ũkĩũrũra bara mathaa macio, ũkũheo faini ĩtakĩrĩtie 1000. Koguo no ũheo, no wĩrwo ũthiĩ, kana no ũheo faini ya kuma ciringi 1 nginya 1000, kana no wĩikio thĩinĩ njera mĩeri 3. Na rĩu thĩna ũrĩa ningĩ wĩho, na nĩguo twagĩrĩirwo ta Kenya twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũkĩrũmĩrĩra mũkana ũyũ, nĩ tondũ ningĩ ũngĩnyitwo wage mbeca ũgũtwarwo cero. Na rĩu tũngĩtuĩka ithuothe nĩ twatwarwo cero, koguo gũtirĩ ũndũ twateithio, nĩ tondũ twagĩtwarwo cero ithuothe nĩ kwaga 1000 rĩ, tũgũthiĩ gũtwara mũrimũ ningĩ kũu cero. Koguo nĩ wega tũrũmĩrĩre mũtaratara ũyũ tũraheo nĩ thirikari, tondũ mũtaratara ũyũ kana curfew ĩno nĩ ya gũtũteithia ithuĩ ta Kenya. Koguo ũrĩa ingĩrĩkĩrĩria nĩ kuga twĩmenyerere mũno, tũrũmĩrĩre mũkana ũyũ wa thirikari, na ndĩreciria maũndũ nĩ megũkorwo me sawa sawa. Hihi ta twĩre kana wĩre mwĩroreri wa Inooro TV nĩ a megũkorwo magĩtigĩrĩra atĩ mũkana ũrĩa ũheanĩtwo nĩ thirikari nĩ warũmĩrĩrwo nĩ andũ othe? Thigari nĩcio cihetwo wĩra ũcio, na nĩkĩo mwaiguire thigari ona iria ciarĩ rũtha nĩ ciĩtirwo, nĩ tondũ nĩcio cigũkorwo ciĩ mabarabara-inĩ kũndũ guothe. Nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ kũrũmĩrĩra atĩ mũkana ũcio nĩ warũmĩrĩrwo. Ĩĩ. Koguo thigari nĩcio igũbatiĩ gũkorwo? Thigari nĩcio ibatarĩirwo gũkorwo, no ningĩ nĩ gũthiaga ũndũ thirikari, tũtirĩ na thigari nyingĩ mũno. Koguo thirikari ona no ĩhe ona andũ angĩ wĩra ũcio. Nĩ tũrĩ na andũ a mĩthima matiĩtĩtwo, nĩ tũrĩ na NYS, no o ũrĩa gũgũthiĩ andũ mangĩtĩkĩra kũrũmĩrĩra mĩkeno mũkana ũyũ wa thirikari, ndigwĩciria kũrĩ bata wa gwĩta andũ angĩ moke kũ enforce mũkana ũcio. No harĩa tũrĩ rĩu nĩ atĩ thigari nĩcio ciĩna wĩra ũcio wa kũrũmĩrĩra mũkana ũcio. Na hihi nĩ maũndũ marĩkũ marehagwo nĩ mĩkana ta ĩno, hihi kĩwonjoria, kĩbiacara? Kĩwonjoria nĩ atĩ hĩndĩ ciothe kũngĩgĩa na curfew, onjoria kana aiga biacara nĩ mateaga biacara mũno, tondũ biacara nyingĩ ihingagwo kuma ona kũrĩ hĩndĩ tweragwo tũkorwo na 24 hour economy, kũrĩ biacara ihingagwo late in the day. Koguo nĩ gũkorwo na maũndũ maingĩ kũrĩ andũ arĩa matatũ, koguo nĩ economy itũ nĩ ĩgũcoka na thutha. Ĩĩ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Ũcio nĩ wakiri. Na tũkĩrĩkĩrĩria na njĩra nguhĩ, marĩtwa maku, ũrũgamĩrĩra ikaria taũni ya Murang'a, we thaa 1 nĩ ũgũkorwo mũciĩ? Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Fabian Jao, na otoguo kwĩrĩtwo atĩ 1:00 ithuothe tũkorwo tũrĩ nyũmba by 7, ngwĩciria no nginya tũrũmĩrĩre watho ũcio, tondũ umĩte kũrĩ mũnene wa bũrũri na no nginya tũrũmĩrĩre ũguo. No kũringana na ũrĩa ndĩrona, andũ aingĩ nĩ megũkorwo na thĩna mũno, tondũ tũtimenyerete kũingĩra tene ũguo, na nĩ ndĩrona andũ aingĩ ta arĩa megũkorwo makiuma mathabarĩ-inĩ ma kuma rĩngĩ kũraya magĩũka, 1:00 yakinya ngoria mekũrara ngari-inĩ kana mekũrara kũ, matikũinũka. Thengiũ. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Noguo nĩguo gũkũ maũndũ maikaire. Ithuĩ hamwe na mũhũri mbica witũ, thaa 1 nĩ njũĩ tũgũkorwo gũkũ nja nĩgetha tũmenye kana mũingĩ wa kaunti ya Murang'a nĩ ũgũkorwo ũkĩrũmĩrĩra watho ũyũ ũheanĩtwo nĩ thirikari. Ngũcokerie mwaro kũu studio. Nĩ wega, Victor, kuma mwena ũcio wa Murang'a. Kuma Murang'a rĩu tũthiĩ mwena wa Rift Valley.